Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Nijapopita kwenye bonde la mauti, sitaogopa, kwa maana uko nami. Gongo lako na fimbo yako, e Bwana, vyanifariji, kanifanyia amani. Umesema ya kwamba hutaniacha, sababu mimi nibunia jicho lako. Mbona wanitazama asubuhi, mchana, jioni? E Bwana Mungu wa baraka, amenifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amebadilisha uchungu wangu, umekuwa ni furaha yangu. Huyu Yesu amenipa furaha, kanifanyia amani. Amebadilisha machozi yangu, yamekuwa ni furaha yangu. Huyu Yesu amenipa furaha, kanifanyia amani. Kweli Mungu wa baraka, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. amenifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. 1, 2, 3, say kaondoa huzuni yangu, kanifanyia one more time, amani. chini, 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 hey. Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Fanyia amani, kaondoa. Come on guys, with a smile on your face, here we go. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Nijapopita kwenye bonde la mauti, sitaogopa, kwa maana uko nami. Gongo lako na fimbo yako, e Bwana, vyanifariji,
kanifanyia amani. Umesema ya kwamba hutaniacha, sababu mimi nibunia jicho lako, Bwana wanitazama asubuhi, mchana, jioni. Bwana Mungu wa baraka amenifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amebadilisha uchungu wangu, umekuwa ni furaha yangu. Huyu Yesu amenipa furaha, kanifanyia amani, amebadilisha machozi yangu, yamekuwa ni furaha yangu. Huyu Yesu amenipa furaha, kanifanyia amani. Kweli Mungu wa baraka amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. 1, 2, 3. Say kaondoa huzuni yangu, kanifanyia one more time. amani. Chini, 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 chini. Hey. Hallelujah. Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Hata mimi Baba, wewe umenifanyia amani, umeondoa huzuni yangu yote, ukanipa amani. Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani. Asante Baba, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. amebadilisha uchungu wangu, umekuwa ni furaha yangu. Huyu Yesu amenipa furaha, kanifanyia amani, amebadilisha machozi yangu, yamekuwa ni furaha yangu. Huyu Yesu amenipa furaha, kanifanyia amani. Kweli Mungu wa baraka amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia. Asante Baba, thank you. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia. Thank you so much. Manessa Shalom, Amani cover. Thank you so much. One more time. Chini, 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 chini. Hey. Asante sana.
Bwana amenifanyia amani, ameondoa dhambi zangu zote, kanipa amani. Nero barwega muno rurero watuhingurira tafarira ya gucanjamuka muthenya wa omothe. Muthenya wa omothe ni muthenya wa 31st of January. Oh my goodness. Ebu sikia. Asante Baba. 31st. Hey. Come on, guys. 31st of January 2024. Kwa heri Januari. Amenifanyia amani. Umetupa amani. Yani huo mwezi na unakuaga sio mwezi wa kuchekwa. Kaondoa umetupa amani. huzuni ya Nethengio Ngai ate mwari ucio riu ithuĩ nĩ twauhinga na ate nĩ ithuĩ nĩwe Ngai watukinyaniria mweri wa Januari. Kwa heri 31st of January 2024. And now we are here praying to God ona rũciũ nĩ agatuhe muoyo twanjĩrĩrie mweri ũyũ wa February ũrĩa ũĩkaine na maũndũ ma window. Good morning. Nethengio Ngai tondu we wi watha nyingi. Nethengio umuthi ni tugukahinga the last day of the month. Glory be to God. Na ti kwagirira nama kuri maraire na matinokira. No ni undu wa tha ciaku Ngai. Oguo gatwenda, oguo tuhiana. Tokorwo ni mundu ukuragio angiugire ucio nocio matigokire. Athia munyete kamwe no tondu we wi Ngai na we nduhiana mundu na we wi watha nyingi na ugatwehereria mathina na ma stress ugatuhe thayo amani. Nike muthenya omothe tukuhinga mweri ucio in style WCW. Karibu sana, good morning. Nethengio Ngai ni undu wa muthikiriria wa kameme ucio wi hau uthikiriirie kameme tuhinge nake na twikire wira ati umothe ni twahinga mweri ucio wa Januari ukoragwo we mweri muritu muno tondu indo ciothe ni twarire December no tondu we Ngai ni understandaga maundu maya imwe tukinyua imwe ikirio ni andu aya no ende Ngai ugatuhe ugima wa mwiri ugatuhe muoyo macio mangi ni tukuhanga tuone kana tuone. 2001 for good morning tukifunga mwezi in style. Kameme FM official fan page on Facebook. Good morning, how are you? Good. Wow. Piga emoji. Piga hapo love. Piga request. Sema watusikiza bana. Guys, with a smile on your face. Ngai ni akuhete muoyo. Thank you so much team Facebook. Silent listeners makoragwo me mamilioni na mamilioni. Thank you so much. Okay, higa mweri uyu no kianjiriria uyu ngi mweru Ngai atwarane nawe. Ngai ni oe kona ni turacokia ngatho. We uriganirwo ni gucokia ngatho, ni ndagucokeria ngatho. Na Ngai ni aiguite na ni aguturathima. Diaspora fans, how are you? Good morning. Ona nyo mohige mweri in style. Glory be to God. Kumani ari uginyerere ciri handa thaa inyanya tafarira ni ya gucanjamuka. Ni ngatho ni kwenda tafarira ya gucanjamuka. Mathaa mana makuigwa wega. Ithaa-ini riri ringi ria thaa ithano ni tugukorwo na ndagitari munene wetagwo urologist na guthinja hau surgical surgeon. Wamenya ni urologist ni aguka ndagitari munene nigetha nakuo kou tuthondekwo ni undu wa ugima wa mwiri. Ithaa ria muico tuhinge na Pastor Beth wacage wa kuria Shilo Mountain of Prayers kuria mwena wa bypass ya kuria Maroroi. Nigetha twire Ngai ni twahinga mweri ucio na no twetereire guka kuona mweri ungi. Thengio Ngai gutiri uita Ngai. Karibu sana. I love you so much. And I love you and I missed you so much. So I'm here for you, baby. Good morning. I'm Baby T. WCW. good morning. To you. Good morning, Baby T. To you. Good morning. To you.
Good morning, good to see you. Near get to Chef Gademba the Kingpin himself. Today, bere ya maundu maige. Deda kwamba gukuwish. Yes. At WCW. Thank you. I want also to commend your dressing. Thank you. I love your shirt. I love it too. I love the way you have Zino Kurad one side. It's gang style. Gang style. Na dona shati yaku. Na mahigata maria ma horithi. I tell ya. Jesse. Ma Jesse. Yeah. Reu ndona nikyo wetagwo mathahen. Tondu higa riri rimwe ndona ni ria kuruga. Gwaku. Ni uhetwo ngerenwa. By the way, ndugaga. I do cook. Ino ni ngerenwa ya kuruga. I love cooking spaghetti. Nyama. I hate cooking chapati. Ndio wa gukima. But I love chapos. Ninyendete gukera tunyeni. Reu ninyendete we kuruga generally for sure. Yes. On a very serious note, I do. Ino ni ngerenwa ya kuruga. Ni wendete kuhura nguo? I cannot. No ere njikirite thiini ndura ne ndahorithirio itambaya muno ni mami na ngimena horo cio tondu ni atumaga itambaya muno cia mbao ingihura nguo kabanji cicokere cina giko twarindire itambaya muno twina wa mukira ni ona kono ni gure disposable panties nicio ingikiraga ogarekania nayo hau ne thuire muno kuhura nguo babu na dirisha mami ari na pair 15 cia itambaya tondu hikitio ni muthuri warutaga kwa maguta cia pinki cia blue cia red cia bao na niwe wetumagira sisa teira hau ndo mwamenanire na kuhura nguo. She was a teira come housewife. Ne twahura nguo na Jerry witu na wamukira witu ni nguo ndingihura kaba wekire ogiteaga mundu uri ogoka na disposable panties. I'll be your customer. Ira iko ihana thani iria disposable. I tell you, kone tuhagwo diaper nicio ingikiraga. I hate cleaning clothes. Ne ndathoire horo wa nguo kuma twahurire itambaya muno kuria gicagi na mai mahehu. Na twahanana. Na ari na 14 seater. Gete gia 14 seater. Gete gia 14 seater. Are matatu. Mutumia ucio ni aturuteire wira muru wa gutuhurithia itambaya. No ni atumire mugatue kandu. No igwa riu ndihuraga nguo. Ndingihura nguo ndiendaga ithako ria nguo. No kuruga na nditigaga indo sink-ini. Ogacithambia. I love cleaning. Eyo ni ngerenwa ya indo. Thank you, Indo. Na nikyo ndirakwira WCW to you. I know you are great. Oria kenge kia mucii. Haya. Kia ngoga. Haya. Guthambia indo. Wajani uthambagia indo. Gwithamba maito maria ingihota. Yo tutingikuhe ngoga mwiri-ini waku. Ndure baraga gwithamba. Thiko ici. Atumia bara ihe gwithamba. What do you mean? Niwe. Mutumia akauma gwake atethambite. Na kuruga. Kuruga wanjira wi sawa. Nguo ni X. Never. Icio na ndikwenda. Ni uhataga nja. Uthambia nyumba ni uthambagia. Yes, cleaning the house is all right. Ni hotaga kuingira rungu rwa itanda kana wathambagio haria haroneka ni andu. Ndi OCD muingi muno no nginya ingithambia. OCD ni? OCD ni uri menya. Akora. Uthambia nyumba iyo ni tiki. Haya. Kou ikaraga ri. Ni kuri kindu gitagwo ta garden. Gutire yumeko kawe na ngoma yumete ko ona kitchen garden ni hau gathire yumeko gutire agithogora mwahinyirwo atia broti yumeko haya ni tothie ngoga ingi nguhe ino menye ni yaki hindi ria mai morite macoka utuku ni utahagirira ni gutiuraga mai githogoro too bad ugo mutitahagirira ungianjura kwara riri warorire ndaiguira watwira hindi ingi atiriri aiko ndungiarorire ungitwira atia muturire-ini if you cannot spread your bed ni nyendete kwara uriri to ni nyendete gucunga 90% ya riria ndi mucii ngoragwo bedroom kwara uriri yes ni hayo ni ngoga ya kwara uriri haya tuthie next ngoga next yes haya ngoga next ni ukunjaga nguo nduna kihura oh my god ni tondu ndingienda gubangirwo ni Francisca ndikage ya rucio toguo ndaona yo muthi oguo nguo nwe wibangagira my bedroom is my bedroom no kahura bathi ndingaga bedroom yakwa oh yes sawa urimu ucio watumia kuhinga bedroom tamatigire mithaiga kana ni makuyo ni iritu ndikoragwo naguo
either dire kindu gya kuiyo no dire ndahinga bedroom kana bedroom yaku ndire kanyamo ga kuhinga nere kana muno kaingagwo weekend ni undu aria meguka kana gabati okirio tondere mwana kai goro gaga taga tena gathi arama man the WCW. I'm wishing you a WCW. Thank you. So I'm just doing a test to see if you qualify. Netoke hare kurora mwana. How is your kurora mwana waku? Oh, 100%. Mia kwa mia. Ucio enyina. Armayo mage magagifuata. Haya, kiuria hare kurera mwana. Yes. Agehinga na manioro. Yes. Koruta kemira na earbuds. You know gutiri undu ona ndukigucia gimutumia riu uhoro wa mwana ona ndo that's a no go zone. Yes, WCW. Ona ndukahe. O haria ndagirire mwana, o haria ndagirire mwana hau ni uguo. Kwe nao mama tiganagĩa. Niguo. Atumia kigu. Wira atumia matarora kinya ciana cia ona matio ireire ki. Weru hau umenye ndamba ndakuhe ngogana niwe no haha. Thank you. Ina tũmahũa tũingĩ. Ino haha. Iyo ni ya kurora mwana. Haya iyo enge. Haya ngoga ya muico. Yes. Nigetha menyekana wa qualify kurora muthuri uriku ona ko ni abroad maroro ni akao urenda kugona makihituka kurorwo ona makihituka ndu ihuguraga ai ne ba nie muthuri uria ndoraga etagwo Roger Baba nä igana hau ndakwä batarä kå rora må thuri ngamwä enjo gäthiä kä nyå thi Roja nä wä kinyire Roja nä wethamba Roja nginya akaigua ta kå rwara rä u å cio nä ndoraga na njä ra nene må no. Haya ngoga ya må ico tondå ä yo nä å kwendete kå hä ngä ca. Yes. How do you deal with your female friends? Which ones? Arata aku airĩtu arĩa mũkonao hau hakuhĩ kwa hakuhĩ. In terms of do you keep friends? I have Jackie, who is my friend. I don't have many friends. I have less than 10 friends. So they are gem, they are stones. Yes. So nĩ maigĩtũra harĩ wega. Rĩu acio ona ũkĩiguaga. Ndakũhe igana. Haya. My friends are my friends. Tell us. And you don't come in between my friends. You get your own friends. Yes. Tiga kwambia gũka gwĩtũ atĩ kĩnyitane agũtuĩka mũrata waku. Hapana. Wetha rata aku. Ona tũrae nake taũni ira kĩnyita ũcio ũragweta. Tigana na Maina wa Limuru. Tigana na Jackie nĩ meũĩ. Tigana na rata aku. WCW. I wish you a WCW. Thank you. I celebrate you. Thank you so much. And you know that. Yes. I really do celebrate you. I know you do celebrate me. Yeah, being our mother hen. Thank you. Being our radio queen. And being a baby top. Shokerau. Ne pull up ti pupu. Sawa. Thank you so much. Thank you so much, Kingpin. Yeah, man. I also celebrate our Stacy here. Yeah, our beautiful lady. Oh, yes. Yeah. Na rĩu ũmũthĩ nĩ arona nĩ ũrĩa ndĩrehakĩte maguta nĩ ndĩracindire makeup. Aratarigwo nĩ kĩ gũthondekwo butu. Ũguo mũndũ agĩthondekwo andũ ambaga gwĩkwo makeup. Some lashes rũciũ kangiugaga hi njorua ya kothi. Rũciũ no nginya tũtice njorua ya kothi. Tomorrow. Na ũmũthĩ nĩ wakĩigua twĩna ndagĩtarĩ. And WCW to all the ladies, all out the there, queens, all the women, all the ladies. Ũrĩa wendete gwĩtwo madam. Handũ mendete gwĩtwo madam. Handũ mendete gwĩtwo auntie. Angĩ nĩ mam. Andũ nĩ mama. Angĩ nĩ sweetie. Marma. Queen, honey. Atumia all the WCW. No. Ũmũthĩ he atumia matũgũithĩtie mũno. Kũ? Atumia kwanza Gĩkũyũ-inĩ. Nĩkĩ meka? Ũyũ tũgĩkaga nĩgetha tuone kana tuone. Tuone kana tuone. Atumia nĩ magĩte indo mũno thutha ũyũ. Mbeca. Oh, I am telling you. That is true. Ndio jamaa atumia mena indo. Haya. Ndiona harĩa tũrorete ha ũrĩ kĩnjaga. Haya Ona very na tisia ate ũcio aheo ngari nĩ mũrũme. Atumia mena indo. Yes. Now we thank the Lord. Amen. Atumia nĩ marathimĩtwo na njĩra nene mũno. Atumia nĩ mathomete na njĩra nene mũno. Makerutanĩria. Atumia nĩ mathiĩte to the magakorwo matigĩte wanarogo na to the top level. Yes. No rĩu he atumia maragũithia atumia. Na nĩgũtũmwo. Na atumia acio nĩ atumia just a small number.
atumia acio makarathimwo nĩ Ngai na makamenya rĩu matire nyuaga nyama kĩma kana magathie kũrĩa ranji home radi maigua Sarvid makawa hiyo ni iko chini huko nitasimama where marikirie tenda racia mena mbeca na nĩ mararĩhirwo na nĩyo kĩ surprise mutumia othe Nairobi na mbeca kwĩra njekaga surprise Ngai which is okay yeah do you appreciate mutumia acio rĩ nĩ maingĩra gũkũ gwĩtagwo Instagram gũkũ kũhũra mabica magaboro mũndũ ta Nelisa wa Kiroche kũrĩa arathi kũrĩa kũndũ posh nĩkuo mathiaga kitusuru rĩu makanji gũthiĩ kũu wĩ hanjaki nĩronire Nelisa kũrĩa mararĩaga ira kũu nĩkuo tũgũthiĩ nĩkuo tũrathiĩ ũmũthĩ kũndũ kũrĩa kũrĩagwo fine dining yes ta Oyster Bay kũrĩa kũrĩagwo prawns Kilimani rĩu magathi kũu kũrĩa njohi nende kũu njohi ndũigagĩrwo metha-inĩ wĩkĩrĩre wĩita akũroraga kana wanina agoka agaita ũguo nekĩraga gatingia agacoka agaikara harĩa agwetereire ũkunde agweterera wambe wĩinainie ngirathi no nungĩre wĩigue nĩ mũthemba ũrĩkũ rĩu nĩgetha rĩu maũndũ moke wega atumia aya na mũmenye makinyaga kireti ya njohi yaumire njerũ ina flavor ya pineapple thika eretwo ina nathi na ngundi magakomia mũcuba wa black na JD na ũkĩ na maĩ macio mathamosi mũira choma ĩyo ĩtinangio nayo hona itũngũrũ na biribiri kũu nĩ carina rĩu na kũrĩa nĩ sushi nĩ ĩno yũkaga ĩkĩhĩaga aca nĩ ũrora sushi na calamari sushi nĩ ĩno ũrehagĩrwo menu ũkerwo ũcagũre na raw salmon salmon ĩtarĩ hĩu rĩu makauga mathingĩre kĩndũ gĩthĩ mũtirĩ nyama njĩthĩ no ĩmwe magacoka wakanyua rĩu njohi na makanyua na kwĩyonera mĩkawa ĩyo ĩyũnĩtwo nĩ maitariano ma-French makĩrĩa Irish ma-Polish yes you know andũ acio ana kũu nja ya bũrũri mama Spanish yes Francisians no ehingagwo thaa ithano thaa ithano mũinũke cio ũtukũ you're dry you're not selling anymore yes nĩ andũ mainũke rĩu nĩ magũikĩtie mũcuba kĩbeti nĩ atongu no marekĩra kamba agatahĩka athũkũ makauga oh my god look gũkũ kwaingũrirwo 1924 gũtirĩ gwatahĩka mũndũ ũka na ũ tondũ manyuaga njohi ĩbacĩrĩire maraigatereka meime mũndũ agatahĩka agĩũka ona ũtonga ũcio naguo rĩ nĩ ekwambĩte kũgera home radi arĩa mũtura na mũtu na mũtungo tondũ nĩ no wagĩcagina nĩ amenyerete indo ici irio citũ cia ũndũire agatahĩka mũitariano akona corn how can she throw up a corn look she's throwing mince meat macoka makagwa kĩoro athi kũingĩra kĩoro akambĩrĩra na mũtwe atahĩka cingĩka block atumia acio nĩ maratũcambithia na mekuo magacoka makaga hinya magũrũ magakoma thĩ makaremwo nĩ gũthiĩ ũragaga magũrũ atĩrĩrĩ niĩ no nyende kwĩhoya ona twaka tenda we turĩa homura tondũ nĩ kũrĩ kĩoro kĩima ũtahĩka kũu rĩu thiĩ mũndũ gũkũria njera ndinagĩgũcamba ndarĩ na rũu nacira Sarvid
mamenyerire tigana kirathi kiu kia ngoma ona waigua watu aguthikira makugabuata niyo mama anagukaga kwacho manye kitusuru kureagwo polite ukajia na starter so maybe tempura prawns ugacoka riu ukaingera main menu riu kareherwo ugerwo cagure ugacagura kanyamu gastay karibai nona how many grams ukoria urenda ng'ombe rite mbembe kana nyeni grain or grass how many grams ukaji kuga 1 kg okay no sweetie is it 200 300 or 600 grams okay ro hene geta go tomahawk ndugekera kilo hii ukutike gogo tekera kilo hii baby tiga ladies tiga we do 200 grams Kigo mtumio huyu si atapupu kilo moja ya grass meat toto dango berari ya nyeki ni siana korea mathii no sorry it's important from Norway you want medium to well neither okabio ginya weita mamba gucoka riko gutheka nyama neither okeno rehe thufu ukena thufu kando wa gikombe arakora medium to well ma'am ciando therokia netheroke mwira wa ngari akinyete na wahena gitunguru Jesus wahena boiro some dessert please towe karahari thwe dessert gani amenifanyia ariwa tumia ne turathie wega kwenda tweke detox na to control ni mutumia urari ani ni mucongi mutumia agirwo ni kuruma ukaruma wega wathi gwakurio kurio kwenda wi mukawa no gatigia irio thani ni ta gitonga gitihataga irio thani wewe mrembo mutumia na pesa ndio akorwo very arrogant yes dumia icio nĩ cionaga ciĩna cash nĩ rugari wa mbia ũkaya gathemba kuna ikorobia we don't do ikor what are those tathambia moko we have blank sita kwa tenya mwizo wet wipes we have wet wipes here ni tosi where are the toilets we call them washrooms Habiru we call it check bring the check yeah kaudi roy rĩu tiga gũboro mĩitũ ĩno ũraigua ĩgĩtwa ngaũ gũkũ online ũgate mbaũ na wathiũria kana wambe ũgĩthi na mũndũ wĩrore ĩtawĩita ta BabyTop na ũgathikĩrĩria ũrĩa ũramenya ruga yaku ũkamagi rĩu magiendagia harĩa hetagwo Lavira harĩa Kitusuru mama haha nĩkĩ gĩthiaga mũno ũkerwo njena tũtũ kanyama gaka nĩ kega nĩ ka ng'ombe kahĩa atĩa sauce ihũthĩre irĩkũ hena cia makunũ hena ya biribiri hena gabiribiri nĩ nguona moko heherera maita tiga kuga atĩ wĩkĩrĩrwo kiro ĩmwe na ũkire na V8 ũrenda kũrĩa ta gĩkari kĩu gĩaku kĩnene oria atĩrĩrĩ prawns nĩ ndu tondũ he mũndũ njũĩ wathira gĩtia ici nĩ gũtahĩka na nĩwe wetirie ũcoka ikarage ũguo mũthũngũ ũrĩa nĩkĩ kĩrĩa ararĩa ici nĩ gũtahĩka arabu warĩo ũrenda gũthiĩ kũgeithia thũngũ ũmere atĩ nĩ mũrathi cruise atĩ wĩ supplier na atumia akamweretho nĩyo gĩikaraga kũrĩa nyama atĩ ohetwo itũngũrũ tũtige wana ũcio nĩgetha WCW ĩgatuĩka WCW kũrĩa ti kũru no rora kũrĩa ũrarĩa rĩa na mũbango ĩni andũ maragĩkorwo ũguo kinya twana man she's eating like a cow she will eat us let's hide na kũigora cuba ya Tusker Malt na kanua mom she is eating a bottle of
Let's hide. WCW. We wish you a WCW. Not imagine wekete ugo na wena muthuri. Amwe nake hau. Kunuraga cuba na mokanu. Kinya muthuri we mwenyewe aconokage. Aenda gutua mutire hamwe. Nagiconoka tondu nake ri. Arora tumithungu tunyathana tutatu. Aduri, your day is coming tomorrow. Tuire tu tuthia gym. Na wita. Ndu wita kuihiuka guguta maya hostess. Uthera. Ari na wira ungikiruta. Akihana wangari wako. Githuri gia spare kuria. Nikio kiugaga nyama ngema. Mathira na minga kuria ngurogoni. No ena indo. Mundu uria best dressed muka. Tondu ange matura na buroni. Hey. Nĩ mekĩra urua ya. Mau nĩ magũrũ. Ndangĩagĩkĩra kĩndũ kĩraihu agĩtwenderia. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũhĩra. Mũkana kĩang'eng'anire gũkũ na nĩaunire cuba. Aretia tũthibiki arute ngirathi magego. Nĩ mũtemire. No nginya tũgakorwo twĩ a bit polite and posh. Tukwenda tugaceraga ona rĩrĩa wĩikarĩte ũguo rĩ, ingĩra kitusuru kĩu ravire yo. Wĩrorere rĩa mbere. Wĩrorere ũrĩa andũ mararĩa. Rĩa kerĩ coka Zen Gardens. Zen Gardens. Ĩni. Gugu. Ũkarora. Zen Gardens. Ũkerorera. Rĩa gatatũ rĩu nĩ ũroiga. Rĩu ũgoka rĩu wĩrĩndĩ. No ti kugaga atĩ hũrage rũhĩũ. Waita! Ũkauga kĩhoni. Shida yanyu ni nini? Kare Joy wa Macharia. Na itiza nyama munakalisa 30 minutes na eheana 45 minutes. Na atumia acio ingĩ acio mena mbeca matiaragia mũno makinya kahora ona ndũraigua ũrĩa araiga reke anyue cuba icio Ithatũ. Gũkũ nĩ mwĩkĩraga mũgithi. Nini mnatupigia rugo kwa kwenda itako violin. Abia mtu anyamazisha hiki kitu inapigia makelele. Tutiwena mbeca na thĩna na tũke kuona thĩna na thĩna. Toga tunaganagirwo kama mũndũ gaka. Unaitwa nani wewe? Iko tisho kwa choo. Hebu nikatie naweza pata imeisha. Na gutua mata. Akuda kirubesi karora gatua. Agaita thĩ. Nĩkĩ kaĩ ĩtaratheroka? Ĩno nĩ flat. Na kũrathima. Ũrona mũtumia ũraita njohi atĩ araeguka wao. Araita thibiti igũrũ. Baba ndatigĩte ici. Aita. Takũrogwo. Baba ũrĩa arakuire. Aita kanini. Ekũrathima. Athũngũ matindĩrũkage kũu. Akĩgũithio nĩ kirubesi. Aita tairo-inĩ. Na he kĩhũni kĩrahĩtũkaga na saxophone kũinĩra thũngũ nĩgetha marĩere wega. Nayo ũraiga atĩ baba wanyu nĩarakuire ira. Alright, sawa ene. Ũithagia mũndũ wa saxophone. Tiga kwamba gũkunda twĩbangare tũitĩre baba hanini. Ai. Tiothe nderirwo nĩ tatatũ. Erĩ nĩ athoko handũ. Ka mũgũnji na tatũ. Kwa electricals. Eye maiguire tha. Tondũ thutha mũtheri wona manyu ũguo rĩ. No ega. Macokaga kũgia andũ. Ta njĩra cia petans. Haya. Friday tuko Githũrai.